God is now fighting my battles. Back to the center. Back to the center. Atiriri ati munyua na kiengei. Taguo riu. Wow, kinya riu. Hiyo time sasa. Hiyo time. No ni agitigire. Ndari atigajo. Edi. Baisi haya anyita baraki yake enda gukua. Ngai, riu tha ici turaria. Kururia raria. Utie kedo kururia raria na mia. Ngai. Ona gwa umeta kwa muhiki agithi consecration. Sukari akimeta guko gwakwa. We ni mukoragwo na relationship nake? Turakoragwo nayo. Wow. Ngai, riu ugwika atia we ugucoka ukire? Niĩ gũkira ngirĩte juu nishamaliza relationship yote. And now I'm free with my kids. I'm ready. Ngatho cia mwanya mwiroreri witũ wa gũkwa Movies TV ngakunyita ugeni muno na ngauga ni ngatho cia mwanya nĩ ũthiaga na mbere na gũtũrũmĩrĩra we ukoragwo subscribe ni tugaga ni ngatho muno na ndimwiraga gũ-subscribe ni tuho gutikire kindu ona ki ũragĩkorwo ũgĩtinio na ngũririkanagia turakora o muthenya koguo hĩndĩ ĩrĩa wonaga video citũ mĩkaga sure nĩ subscribe na oho nĩ ũragĩtũtigĩra comment yako hau comment section ini. Riu thutha wa ndeto gwikorwo cigithiite ta mwaki wa ngũgũkũ nenda-inĩ cia ukinyaniria. Ndeto ici ciragĩkorwo cigĩgĩthie muthenya wa ira mathaa ma hwaĩ-inĩ gwĩkĩrĩkana atĩ hakĩrĩ na audio ĩragĩkorwo ĩgĩtrend kũrĩa mwena wa Telegram na o ta mũtugo wa mũndũ kana ũrĩa ũkinyagĩria eroreri ake ũhoro nĩ ndĩragĩkorwo ngĩgĩthikĩrĩria audio ĩyo na nĩ audio ithatũ cigĩbuatanĩte na iragĩkoragwo cigĩkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno marĩa magĩtigĩte a Kenya na kĩgagayo kana aingĩ a Kenya ona marauga mationete toro nĩ gũgĩkorwo makĩinainĩtio mũno nĩ audio iria ciragĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo cigĩtrend kũrĩa mwena wa Telegram na kũngĩkinya mwĩroreri witũ atĩ ndũgĩkoretwo ũgĩthikĩrĩria audio ĩyo kana hihi nĩ ũkĩhetũkĩtwo nĩ audio icio ciragĩkorwo mũgambo ũgĩkĩiguĩka nĩ wa mũndũ gwĩtwo Damaris wa Dama wa Mobile na nĩ arakorwo agĩgĩtarĩria maũndũ maingĩ na mamwe mamo nĩ njũĩ nĩ ũkĩũĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo gũkũ online kũhĩtũkĩra FB kũhĩtũkĩra TikTok no thutha wa maũndũ macio gũtikĩagĩte andũ aingĩ arĩa makĩrũgamĩte na mũndũ gwĩtwo Bishop Ben na amwe ao nĩ ũmwe wagĩkorwo agĩkĩandĩka mĩario ĩrĩa yakĩonania hihi terakĩng'ethegera teragĩtũmĩrwo mũndũ gwĩtwo Bishop Ben na nĩwe wĩtagwo Bishop JJ na auga atĩrĩrĩ atĩ ona werũ-inĩ Ngai nĩ atuthũraga gĩthima kĩa mwĩhoko na gakiuga atĩ ndũkagũagũe nĩ tondũ gũtirĩ kĩhuhũkanio gĩtũraga. Ciugo icio cia Bishop JJ nĩ ciakĩonania hihi tangĩkorwo agĩkĩendithĩria mũndũ gwĩtwo Bishop Ben agĩkorwo akĩrĩ strong mahinda-inĩ maya hihi andũ marakiona tarĩ mwisho wake na ndiũĩ woni waku na audio icio ciragĩthiĩ na mbere woni waku nĩ ũrĩkũ we wĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha mũnene wa JCM no twakĩona andũ magĩtagwo nginya ta Lois Kim nĩ agĩkorwo agĩkĩandĩka atĩ nĩ aragĩthiĩ na mbere na kũrũgama na Bishop Ben na agakĩmũhoera atĩ kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩothe nĩ gĩgũthira na nĩ agũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtungata Ngai na oho mũrata wake wa hakuhĩ kana mũtangathi munene wa kũrĩa gwa Kameme ũrĩa tũrehagĩra njorua ya kothi oĩkaine ta mũthoni wa Kĩrumba onake agĩkorwo agĩkĩra Bishop Ben atĩ ndũngĩkĩaga kawega ona kamwe ipo siku na agĩkorwo agĩkĩmwĩkĩrĩra tũ emoji twa gũkĩmũhug harĩa mwena wa Facebook page nĩ yake na acio nĩ amwe arĩa makĩrũgamĩte na Bishop Ben Kiengei thutha wa gũkorwo akĩrĩ na kĩhuhũkanio kĩnene mũthenya wa ira na no tũrakĩonire nginya mũndũ gwĩtwo Mũrage wa Modern onake nĩ aragĩkorwo agĩkĩmũsupport kũrĩa araugire ni Bishop hadi tamati ona gũgĩkorwo atĩ Mũrage nĩ arakĩiguĩkana
ati audio-ini ni agikorwo agikiuma kanitha wa JCM. Ndama ni aragikorwo agikiuga audio-ini ati mundu gwitwo Murage ni akiumire kanitha-ini wa JCM. Murage ni arathire kuria Facebook na arakiandika ni Bishop Hadi Tamati. Ndanagikorwo ati agikirwa na Bishop ona kana agikirwa na mundu gwitwo Damaris wa Ndama wa Mobile. Na thutha ucio mwiroreri witu uria kurakirikana arakirikire video ni mundu gwitwo Wairimu uria wikaraga kuria mwena wa USA na agitiaga agiitaga ta munene wa Goat Wives. Na niwe kurerikana aragikorwo agikilik video yo audio yo nigo ikorwo we niwe marakiaranagiria na Ndama na agakiguika nginya audio-ini ni arakeragia gukinyira maundu maingi muno na a Kenya aingi marauga mundu gwitwo Ndama ni angiragikorwo hihi agigisense ati ni mutego no hihi aragikorwo ndanakihota gugisense hihi no gikorwo agitegetwo ni tondu mundu gwitwo Wairimu ni arakiguika audio-ini agikinyira maundu maingi muno na ndakiri na mĩario mĩingĩ no ni arakiguikire agikiuga ati nio ikingeida kimwendete na kiu nikio gitumi kinene kia andu othe wikorwo magikumũkũmithia guku online magikiuga we niwe uragikorwo gikirik audio iria marakiaranagiria na mundu gwitwo Ndama wa Mobile. Na riu Bishop Ben ni akiaritie na agikorwo agithie haria Facebook-ini yake agipost bicha yake mena mutumia wake na agikiandika tupatane Kameme kazi kwanza na agikorwo akihingite comment section-ini yake ndungikorwo gicomment no bicha yo ni agikorwo agithie muno tondu irakionania ikiri na likes ya makiria ya andu 6,000 na agikorwo akiuga wira mbere na hihi tutikioi kana ni agikorwo agigicokia gukiringana na uhoro uyu uragithie na mbere ni tondu namba nene ya Kenya ni marakiuria ciuria nyingi no kuma gugu kwa Mumbies ni wega muno kwaga gukimoka Ngai ni wega kuhe Ngai gitio ni tondu maundu mothe maguku online ni mathiraga no Ngai aturaga ario Ngai tungiuga ni wega muno kuhe Ngai gitio kugikinyanithia maundu maya ati ni mama ni wega muno Bishop Ben agikorwo hihi akivisit relationship yake na Ngai wake ona ithue tutegukimujudge muno ni tondu o mundu ndakiagaga kauru gake na hihi kawega gake na ndiwe we woni waku ni uriku ni tondu nginyagia riu tutiri turakiona mundu gwitwo Damaris akiaritie kuria page-ini ciake akirite o uguo kuma muthenya wa ira kuma hindi audio iragikorwo gikileak na andu maragikorwo magikimitrendithia muno na njira nene nginya kugerera kuria mwena wa TikTok. Na ndiwe woni waku ni uriku no nyende unyandikira comment section-ini na ngakuririkania ati